Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ na ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, matarĩirie atĩ ngari ĩno ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ na nĩguo ĩrateire mwerekera na kũgũtha mũgĩko wa barabara na kũrĩa ĩragaragarire na gũtiga ya gũtha andũ 6. Ngari ĩno ĩkumĩte ya rũgongo ya Karatina yũkire yakora andũ harĩa yoka yakora twana tũu harĩa tũthatũ na atumia erĩ na mũthuri umaho mokire magũthĩra kũrĩa yoka yamaikio gũkũ ũguo. Na mũthũngũ ũrĩa gũtwaraga ngari ĩno nĩ mũthũngũ uma mũrethi tondũ amagĩra merutereire amagĩra me mũkĩra-inĩ wa barabara. Mĩhang'o ya aikari kũmahonokia ĩkĩringa ihiga kuona 3 a arĩa maragurarire marakuire hau. Tero hena kana kahurũkire na hena mũndũ ũngĩ ũmwe tũtakonfirmĩte kana eho ka ndariho. Mũtumia ndariho na mũtumia ndariho. Aikari rĩu marenda thirikari kũmaturĩra ndaraca ya andũ gũkĩrĩra hamwe na mĩhĩnga ya thibindi nĩguo ciana cia thukuru cikona gwa gũkĩrĩra kuona barabara ĩno ĩtuĩkĩte ya kũmanina nĩ ũndũ wa mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga handũ hau. We are not requesting, we are demanding. Tũreherwo footbridge ya yume harĩa ĩreho haha ka twakĩro icio 2 nigetha mwana auma mũkĩra ũrĩa agathira footbridge-inĩ igũrũ akagwa cukuru. Ha hena cukuru ya Kĩbirigwi Girls, hena kanitha harĩa, hena thibitarĩ wĩ harĩa. Turenda footbridge ireto hapa. Gukoretwo na mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩno, tutire na zebra crossing na on the other side kwĩna cukuru itũ ya Kĩbirigwi. Gutire na zebra crossing na hoguo, tutire na bumps, na bridge yakĩtwo kũrĩa, tulikuwa tunomba kana no ĩrehwo hoguo hakuhĩ na cukuru ya ciana citũ. Ithuĩ turenda kũbatara njĩra, mwena ũrĩa gũtirĩ njĩra na mwena ũrĩa gũtirĩ njĩra, twarora gũtirĩ handũ tũngĩthiĩra. Rĩu nĩ tũroria tũthondekerwo njĩra ĩyo nĩgetha andũ mahota gũthiĩra. Mũtino ũyũ ũkĩhanĩka thikũ nini tu thutha wa ndereba wa kĩrori kũgwa na gũkuĩra handũ hau. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.